Thutha wa uria wari mumemerekia wa nahau kabere ugwitwo Kimani Mbugua kwiyumiria na kwiyaria akihoya uteithio ni undu wa uria araguthitwo ni ithaki riu Kimani ni ayumiritie o ringi na akaheana update yake amu andu ni makimwitikite bu agicokia ngatho ni undu wa uria andu maranyagirie uhoro wake matongoretio ni nie Museneneki Wigatu na tondu ndakiri na thimu riu ni akiugite atu ni mamugurire thimu na raini na agaituka wa kugia na namba ya M-Pesa na ni undu wa uhoro uyu na ungi makiria thi haria thini wa Museneneki YouTube channel usubscribe ushare na ucomment na oho uturumire thini wa TikTok na Facebook Museneneki ni jitagwo Museneneki Wigatu kiriu Nindakugeithia murori wakwa choke gunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni utina mbokoro kigacira thiini wa maundu mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo ro makiagirira ni jitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbari ya Marigu kinyamukire mwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm ngura mukawa wa Golden Palm ni kundu kwega muno giko huruke na family na arataku na ngura ni kundu ungioka ukenere irio cia kiriu na uke ukoro kihuruka na arataku na wigo wi handu hega horeru ni ngura kana wego licera muthenya mungetha uke wone kuria tukorwo tugicutira video citu tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na kwina andu angi moka thiini wa channel eno tondu mekwenda kuruta ma stress na kwina andu angi moka marituhiro ni mekwenda gukorwo makiguithagwithia murigo na mena guo na kithuothe tuthikagiria andu othe tutekuma judge turi na kihoto na kio twitaga the Morio family tondu we only need people with the positive vibes nigetha tute guthi na mboko tukihuthahuthia uturo na maundu mathite na mboko makigacira na maundu mothe magathi na mboko makiagirira ngithi na mbere na kunyitoke ni tuthie na mboko tukunie mekere kwe nigetha uhote guthi na mbere ukigacira na meke mire tukoragwo twi nayo ni meke ya goro muno ire ukorwo ukirehero ni Promito Limited. Na tukara mundu wothe nigetha ake no nginya akorwe na kieya na ritu na kambuni ya mwanya muno kambuni ya goro muno ara makoretwo magitithiria andu kwigira ngundu cia raithi na ihenya muno na ungihota ku invest nao metagwo Terrain Africa Properties Limited. Terrain Africa marakwira ati ndurabatara kuwe na mbeca nyingi muno ati nigetha ukorwo kigura ka froti marakwira mena gikundi gitagwo Smart Investors Club ugu ni kuona ati wina ciringi ngiri ciaku 10 na goro mweri ugaikia gwa Terrain wa hingura account ugaikia gwa Terrain waikia gwa Terrain haria mbeca ciaku cikaiganira ukaheo mugunda ni Terrain Africa gwenda kuhe namba ya CEO awetagwo Mr Simon nigetha mwaniri hamwe nao nigetha umenyore kuingira thiini wa kirabu kiu nigetha uteithike na wigire ngundu ithuothe o mundu egeire ka froti gake namba ya CEO ni 0713 64 22 21 nigetha ukorwo kianiri hamwe nake wanaigua mugambo wake na hihi no ukorwo na tungana na ngano ciake mbere ya gwirite mweni uriku twi nake gakujitogedi thiiri wa tabarĩra ya muthenya umuthi karibu sana. Thank you mugeni uria nguharirie muthenya umuthi twi nake ndi kana wambagirie he Tabogeithie ani jere wambia go sense no mwirari wa guku kwa Ngugi wa Karanja MCTV ni njitagwo Museneneki Wigatu
na tukoragwo nawe harĩa thĩinĩ wa nenda cia TikTok, Facebook na thĩinĩ wa YouTube harĩa ngoragwo na channel ĩtagwo Mũceneneko. Kũu nĩkuo kũnyitanaga gũkagĩa kĩũngũngwa kĩenji mũtĩ warĩ mwarĩ thigithigi mbĩtĩka na gatharika icio ciothe tũcemanagia nacio hau na ndĩkĩrĩ gũkũ kwa Ngugi MC na reke ngwĩre anga mbica itigwĩkaga wega Ngugi tondũ niĩ ndona mbica yaku harĩa social media-inĩ ndĩciragia atĩ wĩ mũndũ mũraihu kĩmũndũ kĩraihu ũguo kumbe hatirĩ wĩra ona ndĩ mũraihu gũkĩra kuma na thigithigi kĩũngũngwa kĩenji mũtĩ kĩhenji thutha wa Mũceneneko kũmenya Ngugi igana rĩrĩ baba wa mbũri ũrehaga ndeto cia thegethano ndamũrano mwaki ciĩtagwo thikũ ici ndĩraiguire atĩrĩrĩ atĩ ciretwo ngeithi cia gĩceceng'a gathimbũ ka ngogoyo gatagatĩ ka thimbũ ka ngogoyo na kahembe ka ũkĩ cikĩgeithania ngeithi cia gĩceceng'a rĩu rĩ rĩtwa Mũceneneko rĩoimire nakũ? Niĩ reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Ngugi Ngai mwathani maũndũ nĩ maingĩ monagwo nĩ andũ rĩu rĩ niĩ ngĩambia Mũceneneko wakwa mũndũ gwĩtwo Ngugi rĩ baba nĩ athomithĩtie gĩthomo kĩa ũmemerekia mĩaka mĩingĩ mũno mĩhetũku tondũ ndagraduate mwaka wa 2015 ũguo nĩ hakuhĩ mĩaka 8 rĩu yerekeire 10 kuma ndagraduate no rĩu ĩtandatũ ya mbere rĩ nĩ ndambĩte ngate mwĩhoko tondũ obviously mũndũ agĩthomaga ũkauma cukuru wĩihũrĩtie rĩu nĩ mũrĩnyonaga harĩa Citizen kana Inooro kũria NTV ũkamaikĩria CV acio othe gũtirĩ gũcokia macokirie gũtirĩ rĩu rĩ ngĩgĩte mwĩhoko kuo nĩ ũthomete ũtangathi ndathomire kũrĩa cukuru wa university wĩtagwo Presbyterian University of East Africa kũrĩa Thogoto Kikuyu constituency niĩ ndiũĩ ti ciathire kũ anyway rĩu ndathoma rĩ ndagraduate 2015 rĩ gĩkĩambĩrĩria kũcaria mawĩra ndaga rĩ na nĩ ũkwaga mawĩra nĩ ũkũmaga no nĩ ũrabatara kũrĩa na ũrĩhe nyũmba yene na mwana nĩ twathomithirie na mwana nĩ athomithirio na ng'ombe nĩ yendirio no ti ĩgagĩthomithia ng'ombe ĩrĩa ĩngĩ niĩ nĩ ndakĩingĩragia wega rĩu rĩ 2016 rĩ baba nĩ ambĩra kĩhurũkĩra ahurũka rĩ niĩ gathima karĩa ona atakuonete nĩ watuĩka mũtangathi ũrĩa wendete ndakwĩra ona atarĩte ciringi ona ĩmwe ya ũtangathi wakwa nĩ ahurũkire we share the same story tondũ that's what happened to me na ũndũ ũcio no nduraga mũno niĩ ũroiga atĩ niĩ nduragwo ta thaa ici atĩ thaa ici atĩ korwo baba emwe no ndĩmwethie ndĩmũthimithie thũti ta 5 o rĩmwe atũmĩrwo ekĩrage acoke arĩa mĩtura imagine Penda wewe. Wapendete gathamaki. Arĩa gathamaki. Wapendete gathamaki reke ngwire. Agora gakera mami we. Nyina wa ndu. Thondekera kamunyamu kau. Tugathondeke kamunyamu. Rĩu ithuĩ twĩta ciana ciake rĩ. Tũgakĩrĩra oha. Baba nĩ kĩrĩa nĩ arĩ mwega ndahanaga ithuri cia thikũ ici cithia cikarĩa nyama nuthu ciki cikarehe mũciĩ gakuota na no marenda maheo gakuota gakuota kau no arenda atinĩrio gatanekĩrwo nyeni ambe agaĩrwo kwĩna thuri kanyama gakĩrugwo rĩ gatanekĩrwo nyeni igũrũ rĩ ambe arutĩrwo tũtano na gakuote gũkĩta kanyama 15 itharo ndakĩamba akĩrĩa na mũmũtwarĩri nĩ kwaga kũrĩa inya na rĩu thikũ ici rĩ ũmenye ona nĩ kwagĩrire no gũgĩcoka gũgĩthũka tondũ mekĩrĩa macini cia gũthima nyama cia thikũ ici rĩ nĩ digital ũthiaga ũkaiga njĩkĩrĩra kaigana 50 ka merĩ 50 rĩu ona harĩ ingĩ kuota ĩrĩa ndĩgũkinya na no arenda arũmĩrwo ho no arenda atĩ ekĩrĩrwo rĩu rĩ mũthee arĩ mũndũ mwega rĩu mũthee rĩ agĩthomithia na akĩhurũka 2016 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩa ingĩronire thĩna thiĩ ngetie kĩndũ gĩa gwĩthithia na mbere rĩ kathima nĩ kahũa reke ngwĩre Ngugi reke thiũrũrũke Nairobi ndathiũrũrũka rĩu 2017 rĩ
ngitiganirio horo wa umemerekia ngiambia horo wa gwika kindu gitagwo marketing ni reke ngwire ndendia supplement ici hena kundu twathia ati bicabadio kuria KIC cia Gabogathi GNLD yacoragwo atiriri yacoragwo ati we nwe munene haha iguru warehe andu atatu ugathi wambatirite na marehe andu angi atatu ugathi wambatirite ati ari gucoka uthianga Djibouti utuike we twathia nginya China nginya andu makaheo ngari riu ri ni ndagithire ku ngugi na ni kurihagwo mbeca na ngiciriha kwamba kuriwa ngari ithuĩ twareha 29 ithuĩ twareha 28 riu ni ndagithire na ngiriha na ngionio uria wira rutagwo reke ngwire ngugi ndaurutire ni ndaurutire biu na kundu kuu weri andu aria harumagirira uguo marerwo ri ni kuri mbeca niguo warehe andu we no wakikagirio mbeca ni ukurikiruti andu ni urehe andu no monie kwika ati kwendia supplement ici media ri nawe wendie ciaku ri mbeca ikaingira no haria andu riri matetikagia atiriri ati ngurehe mundu na kerehe ongi ni nyambatire ga concept kau andu matiamenya nyaga atiriri uria karaingirana so but it was true very true and it is very legit andu mugati oh that is a scam gaki ati agati yes ni scam agado ni scam no it is not a scam ni andu mundu anyite mundu ungigwatiria undu ri na uwike ri wina ngoro mweri ni umenyaga uria urathie no kona nima kugo ni wendirie ni ndendirie ni ukurehe andu ni ukwambatira ni China ni uthiite China ndiathire ni ngugiri muoroto wakwa ri umenye ndathie ku muoroto wakwa ri wi gucaria mbeca tondu baba ni ahurukira ndi na handu ndirona mbe riu uhoro wingi ati anga wa China anga wa ngari kiki ni ndendaga nyambe nyone mbeca ici cirero ni nguona ndoke China mokage thutha na reke ngwire ni ndaciendia no riu ndaciendia mwaka umwe na ndarikurutia andu na moka na twambie kuruta wira reke ngwire ngugi twaruta wira twendie supplement o wiki ndameka sure ni twathie gucokaniria andu handu tukamabundithia uhoro wa uria miri yao irahitaji supplement ici na makagura riu twathie ta juma ri kana kiumia ri tondu niguo andu aingi me mucii ri ni weekend ri tukamathomithia aria mena mbeca makagura hindi iyo mundu tari na mbeca ri agaturia atiriri weekend ino wiki ino irafuata igiona mbeca no mudehere mbeca no mudehere dawa ngamwira ni wega muno riu umenye wiki yothe yari ya gutwara kainuka na mabesa ni mega ngai we riu ri tugikendia icio ngiendia ngirikurutaga andu mwaka mugima ugithira 2018 May ngiona ni ndiranoga muno marketing ni nogagia mundu hatiri hindi wagaga mbeca no ni ukunoga riu ngiona ni ndiranoga muno ngiciria atiri ni kaundu kakariku ingikira nyumba iteguthie muno na nyone tubesa twakwa ngiuga atiriri reke thiga kosi ga gutuma ki nguo no utumagire nyumba riu ni ri ngithiga kosi ga crash course ka mieri 3 na ngimenya gukiria gutwarithia sarahani na gutuma mithemba yothe riu ni ngikiambia gwika repair na ki ndaguraga mahudi na ngagura gitenge na ngacithakaria ni hindi ria ndaciki yanyitite kiria gitenge kiho kiari na ihua rioka haha mbere acoka gukugekira kamugemi guona haha na guvi-ini ni ukumenya gutuma ni menye etagwo mwenyenyo ni kuria ngai mundu akenda mbeca ndio thomeirio tangathi wendie supplement riu oka gutuma nguo riu ndoka gutuma nguo riu ndoka ndatuma nguo ri corona yoka ri umenye ndatuma piu kuma 2018 19 20 ri corona oka corona yoka ri maundu matiakihingirwo mothe na ririkana kwanja hindi yo kwari mweri 15 March niguo corona yaguthire Kenya andu magitukanirwo bũrũri ukihana ta ndui gukigia thigithigi nikiuga ati we na hindi yo niguo riu kiunguko kiria njugaga giokire wega riu kiji muti guthandu
riu kia guthandu wega ri gukirigania atia andu ona magitiga nginya kwikiria gutumithia nguo matiragura burana matirenda atia marenda o kugura maski marenda kugura sanitizer marenda kugura kiki ati kiagura go hindi yo kikiria thabuni yani indo cia kwiji protect riu ri kwa munyaka mwega ri thikari igitikiria andu gutuma maski cia nguo tondu ndiari na capacity ya kuigania demand ya maski riu reke ngwire ngugiri ni uramenya kwira gwate o kihukanio ni kiri ndarire kigunaga riu ni kwaria mangugi kihukanio gia corona giunire ni gutuma maski riu ngai ni reke ngwire ndathi ya gikomba thinacara cia rucini ngagura kikiria ngagura fabric na ngagura elastic ino kikiria mugucoki wa nguo ngatinia utuku ndia komaga ni gutinia rucini ri gucigira sarahi-ini kiria sarahani-ini gucona tha inyanya cia kinya ndari aranjiri chu okawa ngware gwika atia kwendia maski hey ni ugasi watumaga kiendagia ndatumaga kiendagia utuku ni gutinia rucini gutuma tha inyanya gustwara thoko ndathiaga twas package wega na tugekira indo iria cirendo ni thirikari wathika wa ngware 50 wina mask taigana ri mathaa Amerika matatu ri ngagiri cia kwa ithano cia kugiana na mundu ngainuka nie ndorura ndiathie kundu nie at least ni ugwiciria ura mungituma nyingi na mundu ni nginya ndage sapuragira andu ine yuyu ndaranyita hotho weri ndaranyitania riu mask ri ndatumaga ngendia na iria ingi nga supply in fact kiria hena iria ndatumaga ngenderia endia gikuka wa ngware mathie mendie ayo gacoka gathie kuruga boku andu matarakiigania riu ri ndikirio hau ri ngigwa ati he handu he factory ina hau haitu Gikuyu ya bataraga andu a gutuma ngimenya bas nikeruha riu tondu ni gwakiri na demand ya kindu gitagwo protective PPE ri personal protective equipment cia madagitari aria maregitira nigetha marigite arwaru a covid ri again demand igitwika ni nene thirikari ikiremo kure kubika ati ko import PPE icio gwitwika citumiro guku Kenya riu ma factory ri magicaragia atumia nguoi kiriu ni mukurihwo wega ni uguthie ni ngugithie umenya factory ri ndikwandikaga ikwandika ni kukiria ku ndari ri wandikagirwo musara basic ukerwo at the end of the month ri ni ukorwo na mbeca ici no ningi ri ni hari kindu gitagwo piecework ati we ukerwo atiriri watuma PPE mo kuma iguru nginya thiri ukuriho mbeca ciganona riu menya oro watuma nyingi ri noguo mbeca ciaku nyingi na riu ni ndamenyerete na hakiri ciakwa ni huthu inyita maundu na ihenya ndagicicarikagia ngai na was it better gukira gutuma mask ino yari na umithio ukira gutuma mask kwina umithio tondu ariri umenya mask ri the whole production cost ri iguru riakwa riu menya kuria kuruta kiria guthie gikomba kugura indo ciothe ukagutinangia gutuma ki ucio ni wira muingi na ni mundu mwetu riu haha PPE ri wina mundu agutiniria wina kamusara wira waku no kuikarira macini ugatuma ukarihwo riu ni ndatumaga weekdays weekend ri chu okawa ngware ngendia ki mask ciakwa riu undu uria wagire ni atiriri haria mucene na ko mireru hani honde tweri hani ho gaturu kohoro riu ni watumaga no kona mbeca njega ni muno
Tacigana ũguo padi riu padi ri ni ukurihwo na ta 2,000 muthenya umwe no wina kamusara winako mwisho wa mweri na musara wiho riu ni wakiona riu wacokaniria tu pesa tu ni tu pesa tu ni pesa nyingi niko hiuria sarahani niko ogukinya tu kaka no menye kwaja macini cia factory ri ni cia thitima na ni automatic ugo to enjoy gai ni kuhuraja material cia tinio ri twatharanaga gucigira we watuma nguo tacigana muthenya umwe ni ugutuma nguo ta 50 ni ugutuma urakigira kwitha ingi ginya demand yagiaga iguru tukairwo muke thinacara cia rucini tukauma thinacara cia hwaini riu hindi yo ni ugoka urite wega wina mandaco ma kuigana ukagwa macini ni kuhiuria nyamu na uriga hiuri na thitima ni hatirio yani ni go roiga atia we andu maima kuraihu ni ni ndera andu maima kunene riu ri tugigituma uhoro uria wariho ni atitiriri mundu gwitwo Ngugi thini wa andu aria othe matumaga thini wa factory yo ri acio angi othe mari atumia no ni ndari mwanake Serene kiuyu ri imagine na riu githori kiuga atiriri ati palipo na wazee apaharibiki neno riu ri na nie ngikiuga haniru juga atiriri haria hena wa mama ri hatiaga muha mwahi riu reke atumia magikipaga bisi na museneneko we ni we hau ndi hau we no wari mundurume hau no ni mundurume tu hau acio gethe ni atumia no muhahe kuma rucini nginya hwaini no kona andu yari mundu araria o agitubaga mundu ari o agitubaga we ndiraria ugitubaga riu ona tha igithira ri nduramenya ndikiria mundu ndaramenya riu ni ndekoraga ndiruniri tondu riu ni athuri tukiragwo ati aithu athuri tutitire muhahe anga kiki riu ni ndekoraga ndiruniri o mebisi ni mara enjoy riu kiria gikiro ngiciria we matirakwariria ni matirajariria me maundu-ini mao na nie ndi gutumaini riu me hahe atumia ri nie ni kiria ni ndi kingirira ikweli asa no riu githungu o kiu kiuga atiriri ati if you cannot beat them you join do what them. You join them riu ni mundurume ni boekire ndi wiki ni nogire ono gucenene kamuhahi nju kuna kiki riu ni ndekire ati ndaugire atiriri magicenene kari ona ni ndi kakagia mbuthi ciakwa ngaikia mbuthi imwe igire ithatu guo haya ngiona mbuthi ciakwa ni iramakenia we ndona mbuthi ni cia makenia ri riri ngiri gitue kona ni turacenene kana nao gikira guo gikate ngeyuria atiriri githi ndiathomeire umemerekia tene na mbuthi ici ciakwa githi citirakenia hiki aya aikorwo ni ciramakenia ri githi tocikenia andu angi me online mucenene kwa wambirie hau riu ndambirie guthii Facebook-ini kiki ngarora ni tundu turiku kiria turauma twigi andu mega tu andu aria moyo ni andu ingitangatha ndathi yaku ngathoma ngona Samido ni arekwirwo gukorwo ombite nyamu ngamenya ni hindi ri riu ri kau ndega script ukwandika ukwandika piu uhoro uria wiho ni atiriri Ngugi mundu agithoma mohoro na TV ni cia kawaida ndari ndagika imwe ni kiria ni ikoragwo ihiganite introduce uhoro uthake clip na horo cio thire no ru ndagika imwe ni nyinyi muno riu nigetha at least sikinye ndagika igiri kana ithatu ri kohoro gaka nyonire ri ni ndabataraga gukaraiharaiha nigetha kagie na nyama kagie na nyama riu niho ciugo cia kiungungwa kambere wa rekordirie horo wau kambere ri karia karire wega ri kari karuracio rwa muthoni wa mukiri hindi yo ni hindi ri ari iguru nyarari maguta ari kuria Inooro TV no wathoma mohoro mena Ken wa kuraya wituika ati kiria ati muthoni ni aragurwo nionete mundu riu ndagithondekire ka script kau ngigathoma ngimekirira pizza hau
haya kanyamu ngiona nĩ ndagekĩra wagekĩrire kũ YouTube mũceneneko in fact rĩ ndakiririo hĩndĩ ĩmwe ngiuga atĩrĩrĩ tondũ atumia aya nĩ mũcene neko tũraceneneka nao rĩ o mũceneneko ũcio rĩ nĩguo ngũhũthĩra gwĩkĩra gũkũ karĩki ũkiuga nĩ mũceneneko kwenda kũnyitana kũnyitane rĩu ngĩgĩthondeka gakĩrĩa ga script kau ka ũrĩa rũracio ruma ũrĩa andũ megwĩkĩrĩte wega ũrĩa andũ megatũ megwĩkinyĩtie nũ ũrahikia mũthoni kĩ ngĩona kanyamu nĩ gathiĩ 10,000 views ngĩona nĩ gathiĩ 30,000 ngĩona nĩ gathiĩ 50 igana Jehova njire ngĩmenya rĩu gũkũ nĩ kwagĩra nĩ kwanyitana rĩu mũceneneko wambia hau ngũgi wagĩũka ũrĩte rĩu mũndũ rĩu kĩrĩa rĩu horĩa njũkĩte rĩ nĩ he andũ arĩa andũ mendaga wĩka atĩ kũigua ũhoro wao andũ nĩ mendete andũ mena icanjama mbĩtĩka kurukuru matira yani andũ mataramahe thayũ online na rĩu andũ arĩa matatũheaga thayũ online matarekaga tũhihie rĩ nĩ nyamũ na kababa gake rĩu andũ nĩ mendete ndeto cia nyamũ mũno ũkĩmenya nawe nĩcio ũkũregera ho rĩu ngĩmenya rĩu icio nĩcio rĩu ta icio cia nyamũ rĩ na andũ arĩa angĩ othe mena mbĩtĩka rĩ icio ndĩmarehagi na ngongerera ciugo nĩgetha ũhoro kagĩa ca rĩu ũhoro wa gatũrũka ũhoro wa gathimbuka ngogoyo kahembe ka ũkĩ ngeithi cia gĩcecenya rĩu rĩ ona mũthĩ nĩ wandĩka script ya ũhoro ũrĩa ũrenda gũthiĩ kwaria reke ngwĩre Ngugi no mũhaka wandĩke script ciugo icio ciothe kiugo kĩrĩa gĩothe thomaga thĩinĩ wa mohoro makwa ngoragwo ndĩkĩandĩkĩte gĩtũmi kĩa nyandĩke nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ngugi ũngĩthikĩria wega tũkĩaria nawe itandĩkĩte script rĩ nĩ ũkũigua nĩ ndĩratondoira in fact rĩu no nginya wandĩke rĩu no mũhaka nyandĩke ũndũ ũrĩa wĩ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ ingĩthoma handũ nyandĩkĩte rĩ nditondoiraga no reke twambie kwaria ngũthiĩ ũguo ngore nĩ ndondoirire ona nĩ ndaremwo kwaria karakara ngatigania na ũhoro ũcio rĩu orongo rĩngĩ rĩtwa rĩugaga he no nginya ũkorwo wandĩkĩte ũguo nyandĩkaga he wandĩkaga script ĩtagwo word by word ona angĩkorwo nĩ handũ ndĩreka atĩ kĩrĩa wenda gwĩka atĩ kuga he gathimbuka ngogoyo gĩcanjama nĩ kũnyitanire karua nĩ rũĩ anga kĩkĩ no mũhaka wandĩke icio ciothe from the wandĩkaga thimũ-inĩ kana ũkwandĩka na karatathi-inĩ ndiandĩkaga karatathi-inĩ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kwandĩkaga na ihenya rĩu nyandĩkaga thimũ-inĩ rĩu wĩna thimũ yaku etha rũgano rũmwe wandĩkĩte rũgano rũmwe ĩrĩ o thimũ mĩnengeria harĩa kahari rehe thimũ yone ũthome rũgano rũmwe oiga wandĩkaga na thimũ gataipu nĩyo gataipa no mũhaka gũtaipu ũrehere bagi yake ndũgathi kuona iũndũ no one kĩndũ rĩrĩ kĩngĩtũma ore maitho rĩu ũkamenya this is what I want to script ũkũrekondi na kĩ rĩu rĩ wandĩka rĩ script rĩ taru ha ũmũthĩ rĩ ĩno haha ĩgiĩ rĩrĩ kamũndũ karĩa karahoyaga ũteithio nĩ wona nyambĩtie na kiugo kĩrĩkũ rehe tetha karũgano karĩa ũrĩa ũrekondaga rĩu rĩ ru kĩrĩa ru teno ya Kĩmani rĩ ngĩũkire haha mũndũ okaga wandĩka script thimũ-inĩ yaku rĩ thĩinĩ wa Microsoft Word rĩ nĩ kũrĩ app ĩtagwo WPS rĩu ũkandĩka story yaku ũgoka ha sound recorder ũkarekondi na sound rĩu ũgĩthoma wahingũria sound recorder rĩ ũgathiĩ script ũrekondaga na thimũ yaku wow, this is so powerful. Maũndũ makwa mothe rĩ njĩkaga na thimũ yakwa gũtirĩ ũndũ njĩkaga na kĩndũ kĩngĩ anyway rĩrĩ mbica ici wĩkagĩra na thimũ yaku rĩu rĩ ndandĩka script na ndarekondi rĩ
njoyaga recording iyo ngamikia app-inĩ ya ku-edit. Ndamikia ni huthagira muno Power Director tondu ikorwo very easy and very nice to use. Ndamikia Power Director-inĩ ri riu hau niho ukiria hena layer ya audio, ya graphics, ya video, ya mbica riu kanyitithania handu haria itanauga wega ngaheheria, yani riu ngathondeka kiria ha video kega. Ndakirikia uguo ri ukanyitithania ni kanyitithanirie already nawe. Kigungwa ni kigeire. Riu ri wanyitithania riu nugekire Facebook, riu ndanyitithania ri imwe kwa imwe nginya YouTube. YouTube niyo first priority to niyo irakiriha niyo iroimia kindu na andu please ndimere ono ngia kuni subscribe ra kuu kungi please ndaguthaitha thi usubscribe YouTube nigetha nari muceneneki wanyu ri ona akiaga mbeca nyingi ri akionaga riri cia kuriha nyumba na thitima na cia kuria na cia kugura bundles tondu reke ngwire ngugi okorwo gwi kindu ingigwa ndina thina itari ni bundles ndakihara thoma script imwe hanini wana record ndakiaga gwika atia ku record na guthoma script uri recordaga. Riu thina wakwa ri umenye ndiciandikaga na gacitharia no hega ka karucini kariri ka mundu gwitwo Kimani wa Mbugua gaka nyambirie na kiugo kiu auga ati wai ti wa thutha wa uria wari mumemerekia wa hau kabere ugwitwo Kimani Mbugua kwiyumiria na kwiyaria akihoya uteithio ni undu wa uria araguthitwo ni ithaki riu Kimani ni ayumiritie o ringi na akaheana update yake amu andu ni makimwitikite bu agicokia ngatho ni undu wa uria andu maranyagirie uhoro wake matongoretio ni nie muceneneki wigatu na tondu ndarakiri na thimu riu ni akiugite atu ni mamugurire thimu na raini na agaituika wa kugia na namba ya M-Pesa na ni undu wa uhoro uyu na ungi makiria thi haria thini wa Muceneneko YouTube channel usubscribe ushare na ucomment na oho uturumire thini wa TikTok na Facebook Muceneneko ni jitagwo Muceneneki wigatu kiriu. Yani ukahota kuingirania na gwende ungenagia niki ni uri othekaga reke nguonie ngugiurugamaga ukarugama wewe gata kanene wakarehe mbere ukambia ati ndega kunogia ri ukarekia tuoko ukambia ringi kukugiaga we wanoga ni kurugama ri ugaikara ukambia gwika ati kuhura turuhi goya maguru nireke gikiria guhere ngugi ingigathie matu-ini ngore nduri kuo ni ngamenya ndire iguru you kuma ri wambirie gwika tu story riu YouTube yaku ni koretwo igikura YouTube yakwa andu ni twendete Muceneneko andu mendete mucenei kai kwanja arume gwitua metuaga umatongoreti andu mendete muhahi ngai ni ona andu ari ingi mahuragira thimu kunjira ati ni twendete Muceneneko waku ni arume atumia na matiri atumia ni moyo ni kawaida no arume nio mahuragira thimu kanjira kai Muceneneko tukwendete ki no hena andu nyenda gucokeria ngatho muno ni de fan base nene muno kuria mabururi-ini ma Warafu kuria akiria a Dubai, a Qatar, a Bahrain, a Abu Dhabi, Saudi Arabia, Oman, Kuwait na kuwothe ni ndathiete we niki Kuwait ya Jordan kuwothe ri Kadama ri a guku Kenya ri
aria hathia kwika ati kuruta mawira ma nyumba na kuuri no akimenya ku mundu athia akahingirwo riu manjiraga atiriri ati magio ni awa iguru na wa itituri ati mundu ahinguragira wifi makagira musereneko-ini maigwa musereneko magatheka makengaurira hera mutiukena kuri kunyitanire hera kagithigito igatiriri mutiukena ere mukomire mutiukire na ni kunyitanire gakizia anyway musereneko ukihana tatia toguo you know kuma wambiriria thaa ici ri waiga wina TikTok thaa ici wina YouTube na wina Facebook you know urahota kwirutira wira waku wi gwaku nyumba you can imagine atiriri thaa ici ri timatuko mana twera gwatiri ati mundu arabatara ati kunyitwo guoko ni mundu we hau uri ungira mundu wina kiheo giake atia riu ni ingira mundu wina kiheo giake atiriri na jere content creators aya upcoming atiriri mundu angihota ri ni wega ugie na gakothi kau tondu nie ni waigwa ngugi thiete university gathoma miaka yothe na ga graduate nigetha njuke kwambia guceneneka uyu tondu menye no uceneneke ndeto cia mundu kwi andu mathondeka rugano rwao o enyewe rwigie mundu no ni rwa maheni na riu ri gwi kindu gitagwo media law na ethics macio ni mawatho maria magitagira kana kiria mawatho maria andiki a mohoro magirwo kurumirira ndungiruma mundu kana umuthondekere rugano rwa maheni ati tondu we ni mundu wigatu asa nie ngika ati ngiaria ndeto ciaku ngugiri ni undu uria we mwenyewe wandikire kana undu uria we mwenyewe ugire na ndari we ndwaragia ndeto cia mundu ataritie ni ri ona andu kwi andu mahabatiririe itwa makinjita ati mwaria njarie to ni njaika ati njaria ndeto iria ciari ngudi nyumu oya kiria nyamu yake mathie Dubai mathie matachishari uwo matachishire ri gokanga kuonia iyo ona ni uria maugite uria mekire riu na mundu ndangijuria tondu ndacenane kana ndekira evidence no gwitu mundu tungitumirite twitagwo bloggers mundu ararihwo ni thu ya mundu ucio ati ukero umuthondekere ga story ka maheni utekumenya we mwenyewe ni ureikia thina-ini ni undu wa hihi kiria ngiri mwe kana igiri uheirwo riu ni njire content creators atiriri mundu wahotari thie cukuru uthome umenye ni atia wagirwo gwika na uria utagirwo gwika ndugeke undu wikore thina-ini ni uri weka undu wega gukora thina-ini undu uria ndaneka ukangora thina-ini ri ni kwaria ndeto cia mundu nima niguo kuri no akaigwa horo cio nduna mukenia riu no amenya no ruru hihi ri mundu no atigane na mwendwa wake mundu wigatu tondu andu ni mamurumirire na egatu ri nie thie default ngania wangania ri natiganie na kiria na mwendwa wake riu mundu ona ndeto ta icio akaigwa ai ici ni cia hutia ngoro ti njega riu mundu agakuhura gi strike kuria YouTube-ini riu tugakiuga atiriri well ni tuheaga ihoto cia andu gitio na njua mundu ria ingeria ndeto ciake na aigue cititi na mukenia ri ni ndikona thina unginjira ndutaga hau hapo nitatoa tondu ni tuhenda kuhe andu gitio kia muturire wake ona ta agudia cio nyumu acio ri he story hihi ungimemerekia no aigue ai onokorwo ni endete icanjamari hena iria itanamuka wega aginjira ndute ninatoa na maisha inaendelea ngudi nyumu no kwenda wewe no toa ngudi nyumu kwina andu baratwirorera maita maingi muno wonaga ringi andu makiblame ng'ania ni waregire kunyita guoko hena mundu wakunyitite guoko nginya hau ukinyite ni ndanyitirwo guoko ni Ngai no igua ukirwa ati ng'ombe tari mutingoe ihuragwo ngi ni Ngai ni mutingoe wakwa ri ngwire he wambire ukehera mwaka wa 2016 haria ndehocetie kanyo karo nyaki kau ne kambire gagitwika na gagitwika forever muthe akwo horo cio wakinyire ha riu ri
ni haha nĩ Ngai wanyitire guoko na okorwo we wikaraga hau wetereire unyitwo guoko ri ona mundu ucio ureterera akunyite guoko ri ona kiaretha ungi ungimunyita guoko tutikinyete riu ri umenye atiriri ni ukuona thina tondu weterera ma unyitwo guoko ngugi kai ni ugugitagirira riu ni kati ni kire ni njujugaga atiriri okorwo we no ndurenda gwikari na ni undu ndurona yes ni undu mwega ri wike na andu matina makithuria riu ni muceneneko ni atingika YouTube yakwa iciketa yaku kaundu kahuthu ngugi ni njuga undu uria we wikaga utekurigirio ni mundu ri ni wona kaundu kawikaga effortless yani ati ukiraga rucini ugekora ni wikiri ogwo wikaga kaundu kau wikaga effortless ri kau ri gekira thini wa nenda andu makerorere makende taru kwi andu mokiraga mageciria umuthi ri nguruga githeri no de kuoya mbembe na mboco acitukanie po arehe methaini andu hari mundu ni atafariraga ukikirikiria ukakamenya no njikire jinja njikire ngari kiki mundu agathia akagura indo icio ukaciahariria wega ukaruga theri gaku kona ni gasawa ge piu ke sawa piu korwo urekondie kiria process kau gothe ri wikie YouTube ri umuthi na rucio everyday at least wikagia kiria kaundu kawika effortless ri at the end of the year ri ni ukugia na following ri ngire YouTube yambia guikia kindu riu nie ngugijiraga andu kaundu kau wikaga utekurigirio ni mundu utekwigumira muno gekira YouTube riu kuma oka YouTube na social media ni wonete umithio wa gukorwo wi kuu eni ona andu tathaita kikiria tathaisi andu makinjira na muceneneki uria ndakuonete January iguana andu ni mabite kunjira ati nyama ciaku o nyama ni menyete hayo akiuga ngakimenya na nima makanjira ni ndiragia gatata ka ngugi wa karanja Reuri tiga o gukiria ri YouTube ni rihaga akenjuga YouTube ni irihaga koguo mundu ni akionaga ndungiaga kanyamu kuria kana ukunyua anekio tukoragwo gugu tondu mundu ni nago kanyamu eni na ruri ona tucokakagia ngatho tondu ruri taru mainstream TV ri irihaga maundu maria serious ni kukuraganirwo ni amekire atia no ru ithuiri ni tugeheragia gucanjamura andu maundu haria serious wonire TV ni ri woka guku kwa YouTube ri nari ukahoreria meciria hihi watinda muthenya mugi mokihagagio wira-ini ukigambagirwo ni kire ni boss yaku hi biacara yaku ndunendia wega at least we waingira kwa mucenene kori ukaigwa ni wakenio ni kaundu karia wakora ku at least stress cia thira ni ugatura kiri before tukite kuma fans maku ri riu ithu twendaga kwambiria interview tuke turikitie riu mucenene ko aciari Iroko. Kwenda uko. We have to do it differently. Kiandu bakubeje riu. Kwenda wewe. Anyway, mucenene ko ritwa ria gubatithio etagwo James na rio ritwa ria mamu wao amuheiria muciara amwitire Mwangi na akimuthia akimenya ndagitigwo na thutha akihatira ria hau muico-ini riu ndigitagwo James Mwangi wa Ngugi na ndi Munjiru wa bari ya Kabiria we ugire ni ndi mubui wa bari ya Marigo riu ni ndi Munjiru wa bari ya Kabiria na kuria gwitu tutihakagwo macuru gwitu ni ndaguriti ndaciarirwo miaka mingi muno mihituku miaka ta 31 uguo mihituku na ndaciarirwo kuria thibitari wa Pumwani riu ndagiciarwo ri githie na mbere kurera ta ciana iri ingi cia mahinda macio kwanyu muri igana gwitu twaciarirwo ciana ungi na ungi 16 16 mamu anyu ni akona Ngai ni ndi number 11 akona Ngai na baitho na mugeithie no gitumi gia tuciarwo 16 ri ni tondu muthai witu ari na atumia eri
tofauti cia mutumia omwe riu mutumia wa mbere agikigia ciana ciake 8 na unfortunately akihuruka tana miaka mingi riu nake mami agiuka agituka wa kuhikio mutumia wa keri na kigio 8 baba igananirie guothe nyanya riu ni the third born family ni ya mutumia wa keri no in the overall family ni number 11 ni number 11 ni ugocoka kuu no kuo guthomera nginya kuu guothe nginya uka university guthomera kuu witu mukana primary school gicoka ngithie Ruthimi to secondary school haria Gacui gicoka kuma Gacui ngiambato hau Gikuyu githomera Presbyterian University journalism and mass communication. All right. Oh yes. Take it light. Yes. I don't say. Githugu ni gitora kagia makaga. Leule, you know, what's called the family? Do you have a family? Ni the family. Family yakwa ni de my brothers, my sisters na mami witu. What about a wife? No mwaka ongeria specifically wife. Thiku ici tutiraikania mundu gwitwo Ngugi tondu ahike thiku ici harenda andu akuru. Wanataka wa brothers. Riku rike mutarahikania. Riu tondu riu thaa ici ri kiria haici gutire muire turenda mundu munyinyi. Riu thaa ici ni mundu erutaniria. Atingiaga iritu wembe wega. Thaa ici turerutaniria mundu acarie mbeca wake manyumba ugie ngari nene riu tuke mbamba ziru wone mundu agukwenda. Tondu namo matha maguthie gucaria titatene. Ni twatwikire busy anyway. Riu thaa ici ona ni turakinya handu tukuiga atiriri. Ogikorwo we hau we muiritu na ni wona kada thakari na ni uramienda ri thiumire ini thiumuhe uhoro thiumire nie ngoro yakwa ni ndaigua gikwenda tondu menye thaa ici tutireringithia ithui ni turegutha hanini wakiuga wakunyenda nyende na wakuraga andege no riu mundu gwitwo Ngugi ri mwaka uyu ni ndaingirire cukuru na ndathomera Ufea wenda gutuika father ndira gutuika father na riu ti father wa Catholic ni father wa Orthodox vegi ya Catholic ni hari kanitha giita Orthodox na riu ku mafather maku ri mundu ni akora ahetwo wiathi wa either uhikanie kana wage kuhikania mundu ethurire haria kwenda we nuwo gutua itua mundu atua itua riake na thaa ici nduri uratua itua thaa ici ndi mwaka wa mbere na riu ri uhoro wiho ni atiriri Ngugi hindi ya ndaingiraga hindi ya ndaiguire ndina mwito ucio wa kuingira mwaka-ini wa 2021 ri ni ndenda kuingira nduike fatiri utekuhikania na ona thaa ici no ho ndugamire riu gutangithie undu ungi miaka-ini ino ingi ri guthoma gucenjie gwiciria nguikara uguo ni weguo rio kunjira karo uguo horere tia ukatinda ugikika maundu maingi muno ikaroro uguo tikaroro kuguo ri ndugatire Ngai tungatira Jesu riu mafans maku mara expect maundu mariku you know talk to them they are watching you mafans makwa ri ni njuga atiriri mundu witwo Ngugi wenda kumenya ndeto iria ihiuhitie ngwataniro hindi iyo ri muthenya ucio icio wacigwa ri anga karagwe kire anga kezie kire anga samidwe kire anga nyamwe kire anga kiri stiki kwa muceneneko tondu kuu nikuo ukoragwo na ndeto iria hiu piu na riu mafansi makwa thia na mbere kumera atiriri nguthi na mbere ndikomaga Ngugi ni uploadaga content kinya thaa 9 cia utuku ni wika content cigana ro muthenya riu ri content cia o muthenya ri ngoragwo ndihete limit ya video ta 3 o muthenya 3 no ru maundu ni moka me maingi makanyitana riu kikiria niwe koraga hindi ni ndireka video ta 5 muthenya umwe karona ta 6 based on the uria maundu makiria haroka meyumiritie for example hindi ria Samido ari kuria Dubai nake kiria hindi ria Karen atuthuririe kiria gicanjamari orocio we uhekiga thaa 7 cia utuku riu gwika atia Ngugi itiukire heane uhoro we ndikwanyitana riu ni ndikoragwo na ati a specific time kana a specific limit of content tondu ni uria maundu mareyume
Riku wanakoma gakoraga sto ni kara happen na ndukaritie riu ndokirari na ndakora ni kara happen ri as long as ndikaritie ri no ngukaria tondu riu ni na ni ri ndakaria ri ona kagikorwa hekikite last week ri ona thaa ici ndakaria ri ge gukorwo ke very sweet and relevant to my followers tondu ni ni wakigwa ni njikiraga roiko na gacumbari na biriani na gatharika story kayasa riu mafansi maku kumera ate nigetha turikiririe mafansi makwa ndimeria atiriri nyambe ndemacokerie ngatho aria othe kwanja makoragwo gitaru-ini kiu kia mabũrũri ma Arabu otoguo ndakwira andu a Kuwait, andu a Jordan, andu a Lebanon, andu a kuria Saudi Arabia, Dubai, Oman, kuu guothe Abu Dhabi ndemacokerie ngatho ni tondu wa kunumirira na njira nene na ona aria makoragwo kuria United States of America kuria Ruraya mabũrũri matarĩngi na kugikorwo kuri nonga igĩrĩ na nĩ ngĩmwe na mũka wayo ngikapo na nĩ thata iticiaranaga acio othe ndimacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnũmĩrĩra na ndimacokeria ngatho tondu nĩ makiraga ũguo makanjina kĩni megũikio kanyamu nĩ mekũnjikia kanyamu no na tatha ici tondu nĩ njũĩ nĩ harerorerwo nawe he makwĩroragĩra rĩ njikiai kĩndũ njikai ũrĩa mũnjĩkaga ndũkĩmahe namba ya thimũ nĩ 0795 057690 na gikuyu ni kibugu mugwanja kenda ithano kibugu ithano mugwanja ithathatũ kenda kibugu 0795 057690 jikia kindu hau nare musenene kiri agena hinya wa guceneneka one hatire ndungi akinywe gacuru na thie na mbere kwira andu aria meguku kwa Ngugi wa Karanja MCTV YouTube na matinumirire ona matuike akunumirira kuria thini wa TikTok na Facebook na YouTube ni musenene ko ritwa rimwe tu musenene ko gutire musenene kiungi anyway na gutire musenene kongi musenene ko no umwe tu thii othe handu ya ruma na niyo wi haha akiruria kwa Ngugi thank you tuthie tumufollow tu subscribe guothe nigetha tumunyitire nigetha nake athie thini wa gikiro kiria kingi thank you for coming ni twakenda mutondu wa gwitikira gukona kwaria hamwe na ithue nigetha mafansi maku mamenye uria kuo na no kugia na mafansi mangi tondu mundu ima gikiro kimwe thite gikiro kiria kingi na uthi na bena kwirutani you are true inspiration ati mundu no wambiririo hari uri ici ndurabatara kunyitwo guoko ni mundu kwina TikTok kwina Facebook na kwina YouTube urabatara guikara gwaku nyumba ikorwo ina kindu ngira bururi wambiririe hau maundu mathirona ahuthagira thimu ndai na cameras kana ki ora ndire na maundu macio mothe riu ri umemenye kiria investment yakwa ri nda investire thimu-ini njega kuhota accommodate maundu macio mothe tondu riu ri no ngorwo ni nyumire gwakwa mucii ni thire handu na horo ni we yumiria gwika atia iti ndi ucarie na ndi uribote hau no muhaka at least mundu emenye kaundu karia areka ri amenye indo iria arabatara but these days with the smartphone wina thimu ni gwika maundu maria mothe finally but not the least no uratuma nguo thaici nduma for fun no tumire mundu nguo okay ona hindi yo kiria ndatumaga ri ndihatumaga nguo njeru ni ndekaga repair ni iraka tondu nguo njeru kuma iguru nginya kianda ni it's a lot of stress wale food wa iraka kwenda wewe ndekaga repair nyingi athia bro ukahurura kiraka ri food bora karu kazigizagi hagathondeka kikiria graph book nguo-ini graph book acoka kageri iguru uguo kamenya uri mundu burakarire ni ndekaga repair na kugemia hudi icio na gugitumira andu tofeti na gutumira andu mask hindi yo cia gitumagwo thank you all the best in life yes na thank you so much asante sana thank you onawe ni gukwendithiria maundu mega Ngugi mama witu wa Ndamurano ni ututaraga wega kuria gwa kwibanga o sad ni ndikanitie no ni ngwiroragera nigetha hindi iria in case ngamenya uria ngeka na guku kwanyu tondu mbura ndirakiura guku gutiro ira mbura hindi iria kura uthii wianike urirwo ahota kureherera o hanini ni ngora iharaiha thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tuthie na mbeko twikuria mbekera ikuya guthi na mbeko korwo kigacira thino maundu maria ukoretwo gika na mbere metagwo Promito Limited.
na mucenene ko ugithi na mbere hena andu mendagia mugunda metagwo Train Africa Properties Limited mekaga uguo makwira aikore gindu kwina mbeca ciothe no wone 10,000 5,000 ngiri cigana ona ugathi gwa Train Africa wathi gwa Train Africa ri ukaigira kindu gitagwo Smart Investors Club. Smart Investors Club ni mundu tangihota kwina mbeca ciothe no ahote wikagia 10,000 20,000 5,000 5,000 haria uguikia mbeca ciaku ciganira mugunda ri ukanengerwo mugunda hau hau ni hega guko twenda ko deal na CEO tutindiraga ati na marketers tudiraga CEO umukinyire direct. Mr Simon we CEO wa kambuni ya Train Africa mwithanie mubanga na ni okaga guku nigetha atariria andu turathi na mbere. Namba yake ya thimu ni 0713 64 22 21 0713 64 22 21 ukorokianiria hamwe nake aguikie mbere. Thank you so much for coming. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thank you for hosting. Thina wega tigwo na wega aria thayu itigire gia andu bakorara tukorara hindi we ngai yenda. God bless you. All right, thank you.